kubaba eni weno wewi wagereire weno wewi kigoina merera no wewi ki monene waita dako barania na dako gosha eni weno wewi wagereire weno wewi turugame ina igoro tuine rwimbo ruru turenda kuina. Deinagera gai wakwa, deinagera gai wakwa, deinagera gai wakwa, matuko makwa mode, deinagera gai wakwa, deinagera gai wakwa, deinagera gai wakwa, matuko makwa mode, de moire tu de moinere. De moinere matuko makomode gai wakwane monene gai wakwane monene gai wakwane monene matuko makomode tidero tuena morata otahana tariage tesonere re tariage modo omwera ni omwedete wamoko na igoro gosheke gaide oshoge omwera ni omwedete wamoko na igoro gosheke so tidero tuena morata otahana tareage tesonere re tariage modo omwera nyomo date wamoko na igoro gosheke gaidi oshoge omwera nyomo date wamoko na igoro gosheke gai wakwane monene gai wakwane monene gai wakwane monene na gai wakwane gai wakwane monene gai wakwane monene gai wakwane monene na gai wakwane gai wakwane kehati gai wakwane motugi gai wakwane monene na gai wakwane gai wakwane monene gai wakwane monene gai wakwane monene na gai wakwane gai wakwane monene gai wakwane monene gai wakwane monene na gai wakwane gai wakwane monene gai wakwane monene gai wakwane monene na gai wakwane ene wawane na daneri iri maine na melode tumatonwa melode tumatonwa melode tumatonwa tado ene gai wakwane monene gai wakwane monene gai wakwane monene na gai wakwane gai wakwane monene gai wakwane monene gai wakwane monene na gai wakwane gai wakwane monene gai wakwane monene gai wakwane monene na gai wakwane hallelujah amen. God is good. Tumpigie Bwana makofi. Tunachukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote kwa service
ya Kikuyu service. Tulianza na Kiswahili service, tulikuwa na English service na kwa climax sasa ya Kikuyu service. Kwa hivyo tunawakaribisha nyinyi wote. Tunataka kukaribisha Dr. Kifiko, yeye ndiye atatuhubiria. He is my mentor, he is a great person to me. Na tumpigie makofi kwa sababu ya kupata time for that. We have our leader from Kiahuria, salimia watu. And of course we have our pastoral team. Mfanyeni hivi mikono nyinyi wote. Tuna team kutoka our mother. Tuko na Eliza, tuko 4 of them. Tuwapigia makofi wafanye hivi. God bless you. Asante. Any other person ambaye from another church amekuja so far? Najua kwamba Mungu atatubariki, watu wataendelea kuja na najua kwamba Mungu atatubariki. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hii service ambayo Mungu umetuwezesha, ulituwezesha Kiswahili service, English service. Na right now Mungu tunataka kujiandaa katika mioyo zetu tuweze kukuona kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Kuanzia the beginning of this service we pray God that you may bless us. Ili ndiposa Mungu tukuone kwa kila njia kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Utubariki Mungu, tusaidie, utuwezeshe kwa sababu ni Mungu usiyabadilika milele na milele. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani agocwo muriega rucine reke iturore mabuku-ini maitu ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningi ri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Tuli agai ya utonga wa ithe witu ni undu wa kweruhio thiini wa roho. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na ningi uhoro wa ma nduri thiini witu. No tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia macio maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, owe Ngai waciarĩtwo tene, indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrugo Jesu Kristo nĩ atũteithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na twaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatware mehia macio maitũ, tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ndĩ mwĩhio na wa Ithe witũ wa igũrũ, inyago cia rwagwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra yumanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Mwathani igua muigue, Mwathani muigue tha, twahoya ũtũkirĩre mehia na ũitũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia, matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kurathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga thĩinĩ wa nyũmba yaku. Marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa ithe
wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo korwo gĩakwe Ngai Mũriũ ũrĩa watwĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo korwo gĩakwe Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagire na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Mwathani agocwo. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩkuoneka ibuku-inĩ rĩa Mariko 12, Mark 12, 12, kuma mũhari ũcio wa 28 na 31. Mark 12, 28 to 31. Wone muonete tũthome. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩokire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ macokereire ũhoro mwega, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩa mbere ya marĩa maingĩ mothe? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ-rĩ, Mwathani nĩ ũmwe, nawe enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe ona hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ macio. Mwathani agoce arathime kiugo gĩake. Rekei Akristiano tũrũgame tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Page 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩre hĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩrũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akamwa kuoke kũgwacithĩra memo na arĩa makuĩte, na ngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru na tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tuoya mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta itwagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tuthiĩ karatathi namba 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, ũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe iroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũhoerwo na ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 487, page 487. Ihoya rĩu rĩ hau gatagatĩ-inĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya gũka. Ithe witũ wa igũrũ,
Mũrũgwo mũhonokia witũ Jesu okire kũmunya wĩra wothe wa Saitani gũkũ thĩ, tũhotithie na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru kũruta wĩra hamwe na mũhonokia witũ, tũmunye maũndũ mothe ma wagi wa kĩhoto na ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na tũciare matunda ma ũthingu nĩguo Kristo anenehe thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ na mĩarĩrie itũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa mũhonokia witũ Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Tũhoe Ngai atũhe thayũ. Article 23. Ngai mwende hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthaki-maki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Article 24. Ngai mwene hinya wothe na ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtongo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ wothe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa ma mũrũgwo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare na ngoro. Mahinda maya nĩ mega, praise and worship team, ũkai tũgoce mwathani, na nĩgetha Stephen atũtware mbere ya Ngai, ahoe nĩ ũndũ wa bũrũri na ahoe nĩ ũndũ wa kanitha. Praise team, ũkai. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kĩrathimo rĩrĩa manjĩrire, kĩrathimo rĩrĩa manjĩrire, kĩrathimo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gwĩkũgaca nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩkũgaca nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩkũgaca nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario, ũnenehio Ngai wa ngai ciothe, ũnenehio, ũnenehio Ngai wa ngai ciothe, ũnenehio, twakũgoca Ngai wa ngai ciothe, twakũgoca, twakũgoca Ngai wa ngai ciothe, twakũgoca, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire, nĩũhotaga Ngai wa ngai ciothe, nĩũhotaga, nĩũhotaga Ngai wa ngai ciothe, nĩũhotaga, ũnenehio Ngai wa ngai ciothe, ũnenehio, ũnenehio Ngai wa ngai ciothe, ũnenehio, nĩrĩmbũrũ-inĩrwo nĩ Paulo na Sila marĩ korokoro, mĩrango ĩkĩhingũka. Nĩrĩmbũrũ-inĩrwo nĩ Paulo na Sila marĩ korokoro,
igoro miragwe keigo kaukaito mainere hoshawe igoro mo na tondare na hinya igoro ria mahinya ukaito mainere hoshawe igoro mo na tondare na hinya igoro ria mahinya usene Daudi iregairwe baginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka ũcio nĩ Daudi iregairwe baginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka ũkaitwo mũinĩre hũcawe igũrũ mo na tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũkaitwo mũinĩre hũcawe igũrũ mo na tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya kwarĩ mũirĩtu ũmwe warĩ wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo kwarĩ mũirĩtu ũmwe wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo ũkaitwo mũinĩre wa igũrũ mo na tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũkaitwo mũinĩre yarĩ igũrũ mo na tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire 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 twanĩrĩra tuge na mũga atĩ nĩwe Ngai kwanĩrĩra tuge na mũga atĩ nĩwe Ngai tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga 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 twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro warĩo na ũrĩa kũnĩinene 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 twanĩrĩre na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega matha amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega mathani nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matanano nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matanano haleluya tupige Yesu makofi Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte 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 ririkana wega rĩrĩa mwagianire na Jakubu tuko akĩenda mũrathime we mwene ndanogire ona we ndanogire ndingiuma
ndathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte siri ya machozi yangu ni wewe Baba wajua siri ya machozi yangu ni wewe wajua siri ya machozi yangu ni wewe niwemereria magoro citũ reke tũcokerie Ngai ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũmwĩre nĩagĩrĩire maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera mabataro-inĩ maitũ tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmũririkania atĩ nowe tũcũthĩrĩirie tondũ nĩwe hinya witũ nĩwe mwĩgitio witũ nĩwe ũteithio witũ nĩwe kĩgunyi gitũ nĩwe Ngai witũ nĩwe mũrata witũ mahinda marĩ mothe na noguo nĩ wega twambararie Ngai nĩtwagũtĩa Ngai nĩguo Mwathani we honor you God twagũcokeria ngatho thengiũ Ngai tondũ nĩũtwaranĩte hamwe na ithuĩ mwaka mũgima thengiũ Ngai tondũ nĩũratũkinyĩria thigũkũ ya mwaka ũyũ thengiũ Ngai tondũ nĩũkoretwo wĩ hinya witũ twagũtĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ siri ya machozi yangu ni wewe wajua Kei tũhoe twĩ hamwe. Mwathani nĩ tũgũkũgatha na tũkumia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũmenyerie mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka ma mwaka ũyũ na makĩria ũgatũkinyĩria ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. Nĩ tũgũkumia Mwathani nĩ ũndũ wa rũgendo rũraya ũtũtwarĩte o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ wa 2022 nĩ ũgitĩrĩte ngoro citũ meciria maitũ ukagitira indo citũ ukagitira andũ aitũ Mwathani nĩ tũgũkumia Ngai na nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku. Thengiũ Mwathani tondũ ona gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ ma magegania Mwathani ithe witũ nĩ tuonete ũkĩhonania ũkĩhonokania na Mwathani ũgĩtungatanĩra nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgagũkumia Mwathani tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Thank you Ngai tondũ we wĩ mũtugi wĩ mwĩhokeku ithe witũ wa matu-inĩ no tũraga tene na tene tũgũkumia rĩtwa rĩaku na tũgakũgoca. Thengiũ tondũ nĩ ũmenyerie ikundi citũ ũkamenyera gĩkundi gĩa kwaya kĩa matha kĩa yuthi Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũkamenyera ona gĩkundi gĩa athuri a kanitha Mwathani ona ũkamenyera cell groups ithe witũ wa matu-inĩ ona ũkamenyera ona jeshi Mwathani ona Sunday school ithe witũ mũtũra muoyo nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai ũgathiĩ ũgĩkũragia ikundi icio ciothe ona ũkamenyera senior citizen Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Tunakushukuru Bwana. Asante Bwana kwa sababu wewe unaishi milele. Thengiũ Ngai tondũ wĩ mũtugi wĩ mwĩhokeku. Thengiũ tondũ nĩ ũmenyereire ndungata ciaku Mwathani ũkamenyera mũtungatĩri witũ na family yake ũkamenyera lay leaders ũkamenyera evangelists Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ukamenyera Mwathani ona vaja Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ningĩ tondũ nĩ ũtũraga muoyo tena tene. Mwathani ihinda rĩrĩ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ twĩ-commit moko-inĩ maku. Twahoya hinya waku Mwathani ũtwarane na ithuĩ na mahinda maya Mwathani ithuĩ itũ mũtũra muoyo mahinda marĩa matigarĩte ma mwaka ũyũ wa 2023 twehumbĩra na thakame ya Jesu Kristo tũkĩmatũra Mwathani ithuĩ itũ wa matu-inĩ. Twahoya wega waku ikare hamwe na ithuĩ ithuĩ itũ wa matu-inĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa andũ aya ũrehete rũcinĩ ũmũthĩ
thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Ithe witũ wa matu na ndungata iga ciaku igĩtũtungata, mũtungatĩri kĩviko Mwathani agĩtũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wega waku ũkorwo igũrũ rĩake na wĩtĩkĩre kũmwĩka wega. Ona Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri ũyũ tũkoretwo nake Reverend Tino na family yake Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Thank you nĩ ũndũ wa matukũ macio ũmũhete atũtungate. Ona rĩu Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩmugĩra ũhoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya wega waku ũikare hamwe na ithuĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wake thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani ũretĩkĩra gũtũrathima. Onake Mwathani ũmũrathime na ũrathime nyina wa Stano Mwathani na family yao, ona kũrĩa megũthiĩ kũu mwena wa Limuru, twamũhumbĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ũikaranagie nake Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na ũmũmenyerere, ĩtĩkĩra kũmwaramĩria mĩhaka na kũmwĩka wega ithe witũ mũtũra muoyo. Nĩ twakũgatha Mwathani tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mawega mothe marĩa ũtwĩkĩte. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ Mwathani no tũremwo nĩ kũmatara Mwathani, no nĩ tũĩ atĩ nĩ maingĩ. O ũmwe witũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ena marĩa angiunĩra kĩara thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Tunakushukuru. Thank you Ngai tondũ wĩ mũtugi. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tweneana guoko-inĩ gwaku nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Thank you Mwathani ithe witũ mũtũra muoyo nĩ ũndũ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ tũtiamenyaga Mwathani ithe witũ ũrĩa gwaikara mweri wa August, no Ngai mwega nĩ ũthiĩte na ithuĩ ũkamenyera bũrũri ũyũ Mwathani, ũgĩtũtwara through the electioneering period Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, no ũgĩtũgitĩra Mwathani, ũkĩeheria ũru wothe Ngai mbere itũ Mwathani, gĩthagathago gĩa shaitani ũgĩkĩhota, na ũgĩcoka na gũtũhe Mwathani administration njerũ, ũgĩtũhe president mwerũ na deputy mwerũ. Mwathani tũgũcokia ngatho. Ithe witũ wa matu-inĩ tũkwĩneana moko-inĩ maku, nĩgetha Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ona rĩu wĩtĩkĩre kũririkana bũrũri ũyũ. Ririkana bũrũri ũyũ wĩtagwo Kenya Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na mabataro maguo mothe Mwathani ũrĩa matariĩ Ngai. Ithe witũ twahumbĩra bũrũri ũyũ na thakame ya Jesu Kristo. Roho waku mũtheru ũrothamaka igũrũ rĩa President Ruto ona deputy wake Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ Gachagua, magĩtungata bũrũri ũyũ Mwathani ithe witũ ĩtĩkĩra gũthamakĩra meciria mao, ĩtĩkĩra kũmahe meciria mega ithe witũ wa matu-inĩ. Twamahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ona administration ĩrĩa yothe maigĩte in place Mwathani ithe witũ arĩa othe mahetwo hinya Mwathani ithe witũ kumana nao, Ngai mwega ũrotĩkĩra kũmathamakĩra Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Heana ũtonga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, heana Mwathani ithe witũ industries Mwathani. Ririkana andũ aku ethĩ Mwathani, ririkana andũ akũrũ arĩa amwe mahinyĩrĩrĩkĩte mũno Mwathani, ririkana arĩa mararera Mwathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, arĩa mena ciana ci university, angĩ me primary na nursery schools Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Mwathani ũmaheage wega waku wa igũrũ, ũmaheage fees iria irabatarana, irio cia kũhe ciana ciao, no matungatagĩre na ũtungata waku wa igũrũ. Nĩ tuokĩrĩra hinya wothe wa mĩrimũ na haro na njũkanĩro itarĩ na kũrĩa irĩ Mwathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twahoya ithe witũ wa matu-inĩ thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũtwaranage na ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no twĩkage wega. Ona itũũra rĩrĩ rĩarĩo Mwathani, itũũra rĩa mwĩmutwa Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, twarĩhumbĩra na thakame ya Jesu Kristo, rĩgĩkũra Mwathani ithe witũ ta ũrĩa tũrona rĩgĩkũra. Reke Mwathani wega waku ũingĩhe thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Mwathani. Maroho moru ma njohi na waganu wa mĩthemba na mĩthemba, ũici na ũtunyani na ũhatanĩrĩria Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, Ngai mwega nĩ twahumbĩra itũũra rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Reke Mwathani wega waku ũkũre thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Reke Mwathani ngumo yaku ĩingĩhe thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, makanitha maroingĩha thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, industry iraingĩha thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Irathimo ciaku irothereraga ta rũĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Mwathani. Twaririkana na matũũra marĩa mangĩ tũkonainie namo Mwathani ithe witũ ta Kĩbĩcĩkũ, Kĩahuria Mwathani, ona marĩa matũrigicĩirie ta Kabete na Gathĩga Mwathani ithe witũ na Kitisulu. Wega waku Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũrotamba thĩinĩ wao.
no tuike kirathimo kuri ithue. Ni twakugatha Mwathani tondu we wi mutugi na wi mwihokeku. Thank you Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ tondu we ni warutire mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Na Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ twaneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku. Mahinda maya Mwathani ũkĩhunjia ngumo yaku igũrũ cia ndihũ nene Mwathani cia thĩ ĩno. Ngai mwega ĩtĩkĩra kũrũgamia ndungata ciaku Mwathani makĩria mahinda ma Christmas marĩa monekanaga tarĩ guo shaitani okaga kũgetha Mwathani na waganu ũkahana tarĩ kũnyua cai Mwathani. Ngai mwega na mũigwatha nĩ tuokerera hinya wothe wa shaitani igũrũ rĩa kanitha waku mũtheru. Mwathani ngumo yaku ĩrotamba mahinda maya we ũkire ta mũndũ nigetha Mwathani ũgĩtũririkana na ũgĩtuĩke ũteithio witũ. Twahumbĩra kanitha waku mũtheru na thakame ya Kristo. Ithe witũ ndungata ciaku iria itungataga thĩinĩ wa nyũmba yaku mũtungatĩri Mwathani makĩria mũtungatĩri twĩ nake Reverend Tino na family yake Ngai, Bishop Canon Charles Muturi, Archbishop Sapit Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, Ray leaders Mwathani arĩa twĩ nao, evangelist Mwathani arĩa twĩ nao, vaja athuri othe a kanitha na atongoria a ikundi Mwathani twamahumbĩra othe na thakame ya Jesu Kristo magĩtungata wĩra waku mahinda ma Christmas. Wega waku ũroikara igũrũ rĩao magitĩre marathime tondũ twĩraga wĩra ũndũ hana-inĩ wĩra wa ũkombo na hanini. Mwathani gĩtuĩke mwĩhokeku kũrĩ ndungata ciaku, ũromarũgamĩrĩra, ũromarathima Mwathani, ũromagitĩra kũrĩ mĩrimũ, maramĩrie mĩhaka Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, reke matuĩke like shining stars ithe witũ mũtũra muoyo magĩgũtungata Mwathani ũmekage wega. Ndũkanareke moimagare gũcaria mage Mwathani, no ũmamenyagĩrĩre na ũmekage wega. Ciana ciao ũrocirathima, andũ ao ũromarathima na ũndũ wothe marĩkaga Mwathani ithe witũ maririkanage. Kwĩna andũ gũkũ mena mabataro special Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, maririkane Ngai, maiguĩre tha ciaku Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Amwe mena andũ mathibitarĩ makomete marenda bills ya thibitarĩ na angĩ mamatigire mũciĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kũ-intervene Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ acio ithe witũ wa matu-inĩ. Amwe nĩ macarĩtie wĩra mĩaka mĩingĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩtĩkĩra kũhingũrĩra andũ acio mĩrango, mahingũrĩre Mwathani tondũ twĩraga we niwe mwene ng'ombe iria cikoragwo thĩinĩ wa irĩma 1,000. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we. Gĩtĩkĩre kũririkana andũ aku acio macaragia mawĩra na mationete, acio mendaga kũiga mawĩra na Mwathani matirĩ mahota. Ithe witũ ihinda rĩrĩa Christmas hingũra mĩrango ĩyo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ũmaiguĩre tha ciaku na wĩtĩkĩre kũmamenya na kũmagitĩra ithe witũ wa matu-inĩ na kũmahingũrĩra mĩrango. Rathima itũra rĩrĩ, nyũmba ciothe ciakĩtwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, investment yothe ĩkĩtwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ũromĩrathima ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twagũkumia Ngai nĩ ũndũ we wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani wokire wĩ mwana mũnyinyi, ũgĩũka Mwathani ũgĩkomio mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. Twaririkana atumia haha Mwathani amwe, Mwathani ithe witũ manacaria ciana na nĩ magĩte Mwathani na matũraga macakayaga Ngai. Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani ithe witũ ndarĩrĩci roho wa kũgĩa ciana igũrũ rĩao. Mwathani ũmeke wega, mahe ciana nyingĩ Mwathani, mahe mahatha in the name of Jesus. Ĩtĩkĩra kũmaririkana matuge Ngai no tugi waku wa igũrũ, nĩgetha rĩrĩa Mwathani marĩũkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku magatũra makũgocaga o ta Hana ũcio waheire Samueli. Ngai mwega no ũkĩmwĩka wega, matungatĩre, marathime, maninĩre kĩeha ithe witũ mũtũra muoyo, no maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twaririkana ona airĩtu me thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Ngai mwega na mũigwatha
amwe nĩ ndungata ciaku na Mwathani matũũraga makũrĩragĩra ũmahe athuri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Athuri ega Ngai moimaga kũrĩ we, moimaga kũrĩ we Ngai rũciinĩ ũmũthĩ. Ririkana airĩtu acio Ngai thĩ wa matu-inĩ, tũngĩgoka kĩgongona gĩkĩ ũmahete kĩrathimo gĩaku Jesu mwega, nĩ tũgagũkumia. Ũngĩmaririkana mwaka ũgĩthiĩ gũthira Mwathani wa 2022, rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogathwo. Maikũrũkĩre Ngai, mahe wega waku wa igũrũ, mamenyerere, hingũra mĩrango ya irathimo na wĩtĩkĩre kũmeka wega. Thank you Ngai tondũ wewe mwĩhokeku. Thank you Mwathani tondũ Mwathani ũtwendete. Reke twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twagũkumia tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku. Gĩtũmenyerere na rũciinĩ ũmũthĩ tũkĩigua ciugo ciaku ci muoyo, tũkiumagaria mũtungatĩri. Mwathani ũko hamwe na ithuĩ, twĩke wega na ũtũrathime, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Amen. Maweko maku we Ngai, bahasa cia tithe muheane tukiina rwimbo rũu. Nake nderireria gugutukia ananena wewe Ngai, we Ngai ma inde mothe ugoni guni njui wehitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie akonengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona undigĩte kano gĩonenie ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyoka njohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia ananena wewe Ngai, we Ngai ma inde mothe ũguo nĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie akonengera ngoro ĩno ta igongona theru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene ngũhoyaga ũnjohere na mawe ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka nĩwe nderirĩria gũgũtũkia ananena wewe Ngai, we Ngai ma inde mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie Baba ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Rekei tũhoe. Mwathani
Mwathani oya ngatho citũ tondũ nĩwe watũmbire na ũgĩtũiga thĩ ĩno atĩ tũtungate na njĩra yothe ĩrĩa Mwathani na iheo iria ciothe ũtũhete. Aya me haha mbere itũ rũcinĩ ya ũmũthĩ Mwathani nĩ arĩa Mwathani ũtungatĩte magakorwo nĩ motete gĩcunjĩ gĩa 10 kana makaigua Mwathani nĩ megũka macokie ngatho. Mwathani amũkĩra iheo ciao, amũkĩra mabataro mao Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na Mwathani ũririkane bamĩrĩ ici ciao, ona arĩa Mwathani na ithuĩ Mwathani tũtanarehe aria na ithuĩ, ũtũririkanie atĩ Mwathani kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wĩra wa mũkristiano wothe na mũndũ ũrĩa wombire agĩũka thĩ ĩno. Inyuĩ akristiano amwe mũto, Mwathani arokĩrĩrĩria kũmwenda, arokĩrĩrĩria kũmũtongia makĩria, na inyuĩ mũthi na mbere kũmũtungatagĩra kũrĩa guothe mũrĩtagwo. Indo cianyu Mwathani ndũkanareke ituĩke nĩcio megwĩtĩĩa nacio, no ituĩke nĩ cia gũtungata. Gĩtũũriei ngumo ya gũtungatĩra Mwathani, mũtũũre mũrĩ ake, nake Mwathani atũũre Ngai wanyu kumagia rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Mwathani aromũrathima. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu. Nĩ kahinda kega karĩa mara celebrate birthday ciao na anniversaries, moke mũtungatĩri acokie ngatho. Birthdays, Happy birthday anniversaries. to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Yaya no mara celebrate-aga mwaka mũgima. Ndũkĩrĩ mwaka mũndũ acelebrate-aga rita rĩmwe kana tiguo. Koguo andũ amwe mũkĩmenyerere andũ nĩ maciarwo. No gĩthũire kũrĩa keki. Koguo haha no gakeki kanini na ndĩrona gaka ona tũngĩmwenda. Ngaca iria ndona mũtingĩrĩa keki andũ amwe mũto. Koguo tũgarũrĩre nĩtũgĩe ciana nyingĩ twaigirwo gũkũ atĩ tũmultiply tũingĩhe gũkĩra ũrĩa Ngai arĩ wiki kana tiguo. Thank you, rekei tũhoe. Mwathani thĩ thank you nĩ ũndũ waya maririkana atĩ ihinda rĩa mweri ũyũ nĩguo maciarirwo, na mona nĩ wega gũka gũcokia ngatho kanitha-inĩ ũyũ wa Mwĩmuto. Mwathani kĩmarathime na ũrathime bamĩrĩ ciao, na ithuothe gũtirĩ Mwathani mũndũ ũtaciarirwo, na nĩ tũĩ rĩngĩ mweri ũrĩa twaciarirwo. Ona ithuĩ tũririkanage ona ithuĩ gũka gũcokia ngatho na kĩrĩa ũtũhete. Ithuĩ Mwathani na indo iria ciothe twĩ nacio, ona ũtonga ũrĩa wothe twĩ nacio nĩ ciaku. Ona rĩrĩa ũgatwĩta Mwathani tũgoka ũtũragie twekire atĩa na indo icio. Kĩreke tũcokagie ngatho mahinda mothe. Ũrokĩrathima ndungata ici ciaku, marotũra makenaga nĩ ũndũ wa ũrĩa watũmire moke gũkũ thĩ, na makĩria magĩũka itũũra rĩa Mwĩmuto. Reke itũũra rĩa Mwĩmuto Mwathani rĩgĩe na mwaki na rĩikarage rĩkenete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekĩte. Na rĩu inyuĩ nĩ twamũneana kwĩ Ngai. Ngai atũũre Ngai wanyu, na inyuĩ mũtũũre mwĩ ciana ciake, na mũtũũre mũmũgocithagia kanitha-inĩ na kwanyu mĩciĩ-inĩ na kũrĩa mũrutaga mawĩra manyu
kumagia rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Kwaya ukaimugocea mwathani. Ndihokete Ngai utahotagwo hinya wake mwenyenyagia irema ucio niwe ngutura ndungataga. Ndihokete Ngai utahotagwo hinya wake mwenyenyagia irema ucio niwe ngutura ndungataga. Niahotanagĩra mogwati-inĩ mothe na mĩrimũ yothe nĩwe ũhonaga. Ndĩhokete Ngai ũtahotagwo hinya wake mwenyenyagia irĩma ũcio nĩwe ngũtũũra ndungataga. Ndĩmwetagĩrĩra itegũthethũka tondũ ndahiũhaga na ndaceragĩra. Ndĩhokete Ngai ũtahotagwo hinya wake mwenyenyagia irĩma ũcio nĩwe ngũtũũra ndungataga. Mahinda-inĩ mothe akoragwo nani, nĩkĩo ndĩna camba ngiuga nĩwe Ngai. Ndĩhokete Ngai ũtahotagwo hinya wake mwenyenyagia irĩma ũcio nĩwe ngũtũũra ndungataga. Hitho ate indo cio
nĩ mahinda mega tũmenyithio maũndũ marĩa marĩ kuo. Muriega mwathani agocwo ngeithie nĩ tondũ wa mwathani. Praise God. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, makĩria ageni arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũkũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũtungatĩri, no ndĩretĩkia hihi kũrĩ angĩ moka thutha, koguo nĩ ngũmũria ndenyihĩtie mũno mũrũgame na nĩgetha tũmũnyitie ũgeni ũrĩa tũmenyerete gũkũ gwitũ Mwĩmuto. Korwo we wĩ mũgeni tĩkĩra kũrũgama na nĩgetha tũkũnyitie ũgeni. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mushikinye mĩciĩ kwanyu. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Ithe kanitha kaitũ ma appreciate nĩ tondũ wa gũka, nĩ twakena nĩ kũmuona na mwĩ karibu o rĩngĩ. Na kwaya thengio, mwĩ very smart, ndiũĩ nĩ ha mũrathiĩ thutha ũyũ, no korwo nĩ mũgũtwĩra. Christmas carols cia diocese. Oh, you're very smart. Okay, nĩ ũndũ wa ageni acio, njĩtagwo Grace wa Ngui wa Thairũ na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngũmũhe maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ. Services cia next week nĩ nyingĩ, koguo tũthikĩrĩrie. 1 hour with God nĩ Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union tugathoma Dinary Fellowship kũrĩa Kĩbĩcĩkũ mũthenya wa Wednesday thaa 8. Nayo Christmas Eve service mũthenya wa mweri 24 Juma nĩ tugakorwo na service gũkũ thaa 3 cia rũcinĩ. Christmas Eve service nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, koguo ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Nayo Christmas Day nĩ tugakorwo na services ciothe ũrĩa tũmenyerete: Gĩthweri thaa 2, Gĩthũngũ thaa 3 na Gĩkũyũ thaa 4. Na thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ tugakorwo na kĩbatithio. Ihiga rĩa complex ĩno tũraka haha thutha nĩ rĩkaigĩrĩrwo rũciũ mweri 19 thaa 3 cia rũcinĩ nĩ Venerable Dr. Richard Kamau Archdeacon witũ. Nĩ gwacenjirio ti Tuesday, nĩ rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ. Nake evangelist witũ nĩ atũririkania kwĩyandĩkithia gwa confirmation classes no kũrathiĩ na mbere, na nĩ ndamwĩra ũhoro wa kĩbatithio mũthenya wa Christmas hĩndĩ ya Gĩkũyũ, koguo nĩ tũnyitĩtwo ũgeni na agacoka akamwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Family ya Mr. and Mrs. Francis Mushiri na organizing committee nĩ matwĩtĩire medical fundraiser ya mwana wao uretwo Daisy, baby Daisy wa Ngui ũrĩa wĩna mĩeri 6 ena mũrimũ uretwo spina bifida na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkwo surgery kana operation magũrũ merĩ. Nĩ tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa fundraiser ĩrĩa gũkorwo kuo mũthĩ thaa 8 kũrĩa Yellow Apartments Mwĩmuto hakuhĩ na St. Joseph Mwĩmuto Catholic Church. Community health check-up na consultation. Nĩ tũramenyithio nĩ gũgakorwo na health check-up na consultation
camp ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 22 na 23 ũyũ wa December gũkũ kanitha-inĩ Church Hall ya kanitha. Makoiga check up fee nĩ 500. Mũthenya ũcio kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Maroiga nĩ marendia ndawa kwa bei njega, koguo kila mtu nĩ ũnyitĩtwo ũgeni ũngĩenda kũcekwo ũgima wa mwĩrĩ. Jane Wangui Ndung'u na family yake nĩ matũcokeirie ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nao rĩrĩa maronganagia mbeca cia surgery ya Jane Wangui Ndung'u. Igongona rĩu rĩarĩ kuo mweri 4 kũrĩa kwa Macani. Maroiga nĩ arathire thibitarĩ na arathĩnjwo na process ĩrarĩ successful. Ngai wa muoya mũrathime, mũgĩthiĩ na mbere kũmũhoera nĩ tondũ no agĩtigĩtie kũhona. God bless you. Ithuĩ family ya mũtigairĩ Lucia Thamangure twĩna gĩkeno tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu hĩndĩ ya macakaya na mathiko ma mũtigairĩ Lucia. Nĩ ngatho nyingĩ tũkũmũcokeria nĩ gũtũhe indo cianyu, mbeca, mahoya na ũnyitanĩri wanyu. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ niĩ wanyu Mary Jerry kana Jerry wa Saloon. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Thogori Ndung'u kana wa Deni wa Kĩbĩcĩkũ ũrĩa arĩ mũtumia wa David Ndung'u Kamau Kang'atui. Family na arata nĩ maracemania kwao Kĩbĩcĩkũ kũharĩria mathiko o mũthenya, no mũthĩ mena gĩthomo thaa 9, koguo ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Gĩthomo-inĩ kĩu kĩa macakaya. Mathiko magakorwo kwa mũthuriwe Kĩbĩcĩkũ Jumatatũ mweri 19 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ndĩramenyithio KCM 914X he mũndũ ũhingĩrĩirie, koguo tafadhali ũthiĩ mũhingũre nĩgetha ahote kuma. KCM 914X. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Pacifica Nyamboke Nyamari nĩ nyina wa Jane, mũtumia wa Peter Maina Ndĩgĩrĩgĩ, nĩ cũcũ wa Neema Maina na Ngeingĩ. Kwao nĩ Ikorongo Village kũrĩa Kisii County. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 21 gwake mũciĩ Ikorongo Village kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ũteithio o wothe nĩ tũkũwamũkĩra na ngatho handũ-inĩ ha family nĩ Peter Maina wa Ndĩgĩrĩgĩ. Amũkĩra ingĩthi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ithuĩ family ya the late James Kĩbiko Thairũ kana wa Wakanyi hamwe na committee twĩna kĩeha tũkĩmenyithia gĩkuũ kĩa Priscilla Wanjirũ Kĩbiko, nyina wa Dani na Daniel Joseph Thairũ Kĩbiko. Andũ maracemania kwao mũciĩ Kĩahuria formerly Valence School nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Nĩ tũramũria na gĩtĩo kĩa nĩ tũramwĩtĩra gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ ũmũthĩ thaa 9. Mahoya na mathiko magakorwo mweri 27 ũyũ wa 12 kwao mũciĩ Kĩahuria kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Chairman Joseph Thairũ Mũcina. Thank you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Mau nĩ maũndũ marĩa twĩnamo ũmũthĩ. God bless you. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega na mbere ya gwĩtĩte haha ithe wa church warden rĩ, athuri othe rũgamai tafadhali. Athuri na anake arĩa me gũkũ mũrũgame. Athuri na anake mũrũgame. Ũkai o haha. Ũkai o ũguo mwarũgama ũkai. Nĩgetha mũgoce Mwathani, nĩgetha tũgĩcoka gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa mũtungatĩri rĩ, tukorwo twagĩa na ũrugarĩ wa athuri aya. Tũtimũthũire mũrĩ ega. Mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Jesus, no more.
Twekĩrĩrwo screen-inĩ 160. Twekĩrĩre screen-inĩ, please. rekei tuhurire athuri acio ruhi rwega please. Murega kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Nĩ twakinyĩrĩrwo nĩ mũthenya wĩho tũkoretwo tũkĩgweta wa kumagaria mũtungatĩri witũ, na o ũrĩa mũndũ arathimĩtwo nĩ mũtungatĩri kahinda karĩa tũkoretwo nake nĩguo egwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũngĩnjĩtĩkĩria niĩ no nyende kũhera mahĩtia mothe ma mũtungatĩri witũ. Nĩ mwama write off, nĩ mwama write off. Koguo twĩke atĩa nĩgetha tũhote kũmuohora athiĩ mũndũ kĩ, mũndũ free. Ngwenda kuga itananjia kũheana program ĩyo ũrĩa tũgũthiĩ, nyambe nyamũkĩre mũtungatĩri Kĩvikũ. Karibu sana mwalimu. Mũtungatĩri Kĩvikũ arĩa matoĩ ndamũmenyire 1977 ndathiĩ form 1 tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ principal kũrĩa Kĩrangari High School. Karibu sana, twĩharĩirie tũtungate. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ngwendaga kũmwĩra niĩ hakwa na athuri a kanitha nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana wega na mũtungatĩri Tino. Ũũ wega tondũ na ithuĩ nĩ twaheirwo ũũgĩ, tũkĩeheria weaknesses ciake, tukioya the strengths na maũndũ mau mangĩ na tukihota gũtwarana. Koguo ithuĩ ona tũgĩka SWOT analysis ya mũtungatĩri, ithuĩ tũtikoragwo na weakness, tũhũthagĩra ũhoro wa SWOT. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũtungatĩri nĩ mũndũ na no mũhaka kinye stages iria rĩngĩ icio no mũkorwo mũtaciũĩ, no he stage ithathatũ mũtungatĩri ageragĩra rĩrĩa athiĩ parish. Na niĩ stage ĩrĩa ndĩtigĩrĩte mũno, ona gũtuĩka nĩ twatoborire, nĩ ho ĩtagwo rebellion, tondũ ona mũtungatĩri onake ithe ndakĩriberaga. Nũ toĩ ũguo? He mũndũ toĩ? Kana mũtungatĩri ndariberaga? He rebels, isn't it? O ũrĩa mwamwĩra akoiga ndekwe. So nĩ tũtoborete stage ĩyo na twagĩrĩirwo nĩ kwĩhũrĩra rũhĩ, tondũ tani as a person ndiahotire kũũra. Ngwendaga tũbangane wega ũrĩa tũgũthiĩ, tondũ ngwendaga kũmũhe ũhoro wa mĩario, nĩ ngwendaga twarĩrio nĩ andũ tana, nĩgetha twarĩkia kwarĩrio tucoke tũheane iheo. Nĩ ngũthiĩ ngĩmũgaidaga. Mwaria wa mbere, tondũ ngwendaga kwanjia na protocol opposite ndagĩtarĩ, ngwenda kwanjia na protocols kuma na kũrĩa thĩ. Koguo nĩ ngwendaga mwaria wa Sunday school warire gũkũ oke atwĩre ũrĩa tumatwaranĩte na mũtungatĩri Tino, nĩgetha nake wa Gacũhĩ akorwo akĩharĩria, nĩ egũtwĩra ũrĩa matwaranĩte ũhoro wa pastoral. Maina wa Kama nĩ ũgũtwĩra ũrĩa mũtwaranĩte na mũtungatĩri. Onawe nyina wa Mbũgua Mothers Union no ũgũtwĩra kaũndũ, nĩgetha nake ithe wa Kavetũ ekĩrĩte iratũ nene mũno, onakorwo nĩ ngeragia gũciĩkĩra. Koguo nĩwe ngwendaga kũhe kamweke, nĩwe ũkwaria handũ-inĩ ha kanitha, tondũ niĩ rĩu ndĩkĩrĩ moderator, rĩu ndahota gũkĩaria ningĩ nduĩke nĩ njaririe mũno. Twambĩrĩre nawe Warira. Athuri a kanitha nĩ tũkwenda mũheane bahaca cia kũhe mũtungatĩri iheo. Tũmũthĩ tũrahe mũtungatĩri iheo na bahaca. Tafadhalini. God is good. Mũrĩega kanitha, nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai na mũtungatĩri witũ na leaders, ona mũtungatĩri mũgeni na Kristiano othe. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha ciana cia Sunday school na arimũ,
kwenda gucokia ngatho nyingĩ mũno mũno kwĩ mũtungatĩri nĩ akoretwo atũnyitĩrĩire na mũtungatĩri o mũthenya wa kiumia nĩ ageragia ũrĩa egũka kũrĩa kĩanda na nĩgetha ageithie ciana na acihoere na mũtungatĩri nĩ akoretwo mĩaka-inĩ ĩyo akoretwo hamwe na ithuĩ agoka agatũ challenge agatwĩra arimũ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũna nona ona ciana onacio agaci challenge na koguo nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri na ũrĩa mũtungatĩri atũkorire tiguo atũtiga nĩ tondũ nĩ atũkinyũkithĩtie ikinya rĩngĩ na koguo nĩ tũragoca Mwathani na tũkamwĩra nĩ agĩrĩire makĩria mũno nĩ handũ ta arimũ a Sunday school kĩheo kĩnene mũtungatĩri witũ ũratũheire nĩ atĩ nĩ tũrahotire gũthoma na o mwarimũ aregĩra certificate yake na koguo rĩrĩa mũndũ arĩonaga certificate ĩyo ya child psychology nĩ tũriugaga twamĩgwatire hĩndĩ ya Reverend Tino na koguo tũkera Mwathani agocwo rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Ningĩ mũno nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũtungatĩri nĩ tũkoretwo tũgĩte na ciana nyingĩ mũno Sunday school nĩ tondũ mũtungatĩri rĩrĩa athiĩ pastoral nĩ athiaga acemania na ciana kũu mĩciĩ-inĩ akamoria we unaendanga kanisa we ukuje Sunday school na koguo ciana igakorwo ciũkĩte mũno Sunday school ũgakora nginya he ciana ciũkaga Sunday school no aciari ao matithomaga gũkũ mathomaga kanitha ingĩ na wamoria magakwĩra mimi niliambiwa na mchungaji niwe nakuja kanisa koguo ĩyo no marks thengiũ mũno Reverend Tino hamwe na family yanyu na nĩ mũgũtũra mwĩ thĩinĩ wa ngoro citũ na Ngai akũrathime ona ũgĩthiĩ gũtungata mwena wa Limuru Mwathani angĩkahe mahinda angĩgatũhe mahinda nĩ tũgoka gũkĩcerera ciana cia kũu na kĩheo gitũ ta Sunday school tũgũkĩneana thutha-inĩ nĩ tondũ he handũ hegũtigĩtie hanini koguo thengiũ mũno ona niĩ individually ũrĩa wangorire tiguo hana Ngai nĩ andwarĩte ngathĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa ũtungata waku ndũrĩ watũkararia nĩ ũtũngaindaga rĩrĩa twahoya ũndũ kuma kũrĩ we ũkoretwo wĩ support nene in the children ministry na twakwĩrĩra hamwe na arimũ arĩa angĩ me gũkũ atĩ gatawa kau ga Sunday school gatikũhora nĩ gegũthiĩ na mbere gagĩakanaga na Ngai arogocwo na athiĩ na mbere na gũgũtongoria na gũkũhe favor. Thank you. Twĩ harĩ we kama Maina Mwathani agocwo. Meru, we are doing a farewell for Reverend Tino. Na njuge nĩ hau nĩ kaũndũ gakoragwo ge karitũ gũtigana na mũndũ mũmenyanĩrĩte nake tondũ Reverend Tino nĩ ekĩire athuri a kanitha ĩno maũndũ manene. No ũkorwo ũrona tarĩ manini no nĩ arahũrĩte athuri a kanitha ĩno. Ta rĩu ndarora hĩndĩ ĩrĩa tuma haha onokorwo kũrĩ ona ũmwe ta nerĩ matarĩ a kanitha ũyũ magĩũkĩte nĩ tondũ wa farewell, aingĩ nĩ a kanitha ũyũ. Na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ twakoragwo tũrĩ anini mũno, tũtiakoragwo na raini igĩrĩ. Na rĩu nguona tũrahinyanĩrĩra haha raini ta ithatũ kana inya tũbangĩte. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingiuga Reverend Tino atwĩkĩire. Marĩa mangĩ atwĩkĩire
o mwaka uyu for the last 15 years gugutiamuritwo athuri na mwaka uyu ni turamurirwo more than 12 men kuria hindi atwathire kuria Sigona muti akiona athuri ni mekirwo manene ati twina athuri kama amure na mwaka uyu roka ni tondu wake kamugacinga kau aratwakirie mwaka uyu tutirareka kahore already ni nyambitie kwaria na athuri na ndiroka ni ngumwira mwamuru tondu makinya o toria twambirie gubatithio niguo rikiririe makinya mothe makiria magutwika ati we wa ACK no nginya wa muru na kwa muru ni ngoro yaku witikire toguo o kaundu kau toguo na 2023 athuri a tugutwara no tondu wao whatever it ni development nyingi no iria ndiraririkana muno ni rugiri ni fence ino ya plot ino ya hall hindi reverend atwitire kuria breakfast agitira ni ekwenda kuonana hindi twita kama hindi twitaga athuri kurungara agitwira ni ekwenda kuonana na committee iria twakorwo nayo na twathie akiuria ni kaundu kariku athuri mangienda kwinyitaniriria nao makoragwo gukigia suggestion nyingi muno na hindi yo tukiuga atiriri rugiri ru ni ruo fence ino ni oneka njuru muno ya plot B ino ya hall na kiuga undu ucio akirio ajie nake bishop by chance bishop ni okaga gucera like 2 weeks to come agibwira atiriri onda bishop akirio around ki rugiri ru na niguo gwathire rugiri ru muthingi wenjirwo wa mbere homa ya mbere yenjirwo ni bishop uria twina ketha ici na ni undu mwega muno ni undu waku ati umuthi ni turauga athuri a kanitha eno nio mambirie ki onoko ni twagiteithiririo ni kanitha haria ha twagithire tukiremererwo no athuri ati ni mareka ati na ni tondu wa mutongoria wake wa Reverend Tino tondu wa gutwika wa muico na no kuhutia rigi no uria rigi tagukiaritie na DK ni ngenda bene uge undu tondu wa jeshi ati kuria ni gukoragwo na service ya jeshi anake acio angi maranjiraga meriga guku 90s niguo mokite kanitha guku no ihinda-ini riri ria Reverend Tino niguo twagia anake acio magicoka na magakorwo na service yao ati ni tukorwo na more than every Sunday more than 20 30 40 anake maroka kuria guthoma service yao kuma thaa 3 nginya thaa 4 na tukagua twihotanĩire tondu wake tondu anake amwe marathoma kuu makona aca ona akiri uthie kuria rugongo taru ndirameraga mundu athie kuria no wone mutumia taru kaigai-ini ahoya kwina iritu matari na atumia guku na athuri guku na kuria kwina jeshi nacio citari na ki ndio maundu mau ni maroka meingiranitie riu ndi jeshi iguka guku itoguo na ekuona kairitu makiambia haria go makauga we ndi atia riu ni maundu maingi muno ingiuga haha no tondu wa mahinda Mr. DK na wagitua gwitana ni tugwiko twira bahasha ya kama haria wagitua gwitana indo nigukirehe. Thank you so much. Tuhe mother. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ihinda ta rĩrĩ mũndũ igaga atĩa? Ndetwa Martha no njĩtagwo Njeri wa Thairũ na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ gũkena, ndiramenya kana nĩ gũkena kana nĩ kĩeha nĩ tondũ wa mũtungatĩri agĩthiĩ. Niĩ ndirĩ mũkenu ũguo mũno no ngũiganĩra na njĩtĩkĩre tondu haria turakinyanĩtie na mũtungatĩri rĩu ona niĩ ndĩraigua nĩ ndĩrakinyĩte ngamwĩra mũtungatĩri ũraregire kwĩra bicobu mwaka ũyũ ũngĩ wothe tũtwarane nawe nĩkĩ nĩgetha tũgatwarana nawe tũkĩrĩkia tamu itũ nawe ũthiĩ arakĩnjĩra ũguo hatingĩrathire no wega njokie ngatho kwĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire niĩ ndathurirwo ciarĩ rita rĩa mbere mũtungatĩri ũyũ oka thutha ta mĩeri mũgwanja tondũ mũtungatĩri wa werũ nĩwe warĩ kuo.
area dini ugeni guku gwitu na kameme karibu na Ngai agwike wega nĩ niĩ wakora ndũgamĩte na ndĩrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ ũigue wĩiganĩire. Aya tũthiĩ na mbere. Mũtungatĩri okire agĩkora hĩndĩ ndacagũrwo ndĩna mĩeri 7 na nĩ ndaiguĩte ndĩ mũritũhĩre, no nĩ twacokire twatwarana na mũtungatĩri Tino, nĩ tũratwaranire we o karũgendo ati karũgendo kararĩ koru ona ngurũ irĩma na mĩambato no ngacikĩagaga, no nĩ tũrathire na ngarĩrĩa ningĩ tũranyitanire mũno makĩria rĩ, nake bicobu aramwĩre kapĩa umagara. Nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ ona atumia aya nĩ ũndũ waku, tondũ matwarire na twamatwarire marĩ aingĩ mũno tondũ twarĩ minibus 5 na nĩ makenire nĩ ũndũ waku ũkĩhotekeka tũthiĩ, korwo nĩ waigire matigũthiĩ matingĩathire, na ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩ wariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. Tũcoke tuge atumia nĩ maretĩkĩrire kwamũrwo rita rĩrĩ rĩa mũtungatĩri Tino, ta mwaka ũyũ twatwarire atumia aingĩ mũno makamũrwo na nĩ mũtungatĩri. Niĩ ndaria ndarĩ na ũmwe tu, no mũtungatĩri aririe nao magĩtĩkĩra na twarĩ na makĩria ma 10 na kĩndũ. Ngai agwĩke wega na akũrathime na kũrĩa ũgũthiĩ ũthiũ ũkamagucia ũguo. Njoke njuge nĩ mwĩ twĩna nyũmba cia kĩahuria tũtũrĩte twakĩte na nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Tino nĩ irarĩkĩrĩire ciothe. Nyũmba twakĩte mĩaka mĩingĩ, tũrakoretwo twakĩte mĩaka mĩingĩ tũgathiĩ kahora kahora, no nake mũtungatĩri thĩ mũtirakĩmuona nĩ .com nĩ wa gũthiĩ tũthiĩte tũrathire na nyũmba icio nĩ tũrarĩkirie, no rĩu no anga twĩciririe ũndũ ũngĩ wa kũmomora ici ingĩ cia thĩ tũthiĩ kĩ na igũrũ. Ngai agwĩke wega na akũrathime tondũ nyũmba icio nĩ tũtũrĩte tugĩte ũhoro wacio mũno. Njoke njuge na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ atĩ ndũngĩrahũrĩire mũtungatĩri thimũ arege kuoya, kana ũke wabici yake wĩna bata nake arege gũkũhingĩria ũrĩa ũrenda. Tani he kahinda ndamũhũrĩire thimũ ona ndĩramũkĩragia niĩ ona thinacara ĩtarĩ nginyu, ngamwandĩkĩra ka message ngamwĩra mũtungatĩri hoya, na ndarĩaga kũhoya, agacoka agakinyũkia ihinya akahũra thimũ akahoya thimũ-inĩ, agacoka agoka nginya mũciĩ na ndananoga kũhoya na ndarĩ anoga nĩ kũhoya. Ngai agwĩke wega. Nĩ tũkũigua tuorĩrwo nĩ mũndũ ũrarĩ na ũhoro wa mahoya na mũndũ ũrarĩ mwĩtĩkia atĩ akũhoera ũkaigua atĩ ũrĩa kwendaga Ngai akũhingĩrie nĩ akũhingĩria, na Ngai no ekũmwĩka wega. Njoke njuge atĩrĩrĩ, no tũrĩ kũhũragĩra thimũ ũgatũhoera, ona mũtungatĩri ũrĩa ũgũka nake mũrĩtũhoyagĩra inyuothe nginya area dini mũrĩtũhoyagĩra inyuothe. Njuge ndahota kwaria maũndũ maingĩ mũno ma mũtungatĩri, ona ndĩrarigwo ingĩmwĩra atĩa, tondũ ona he handũ arandwarĩte Friday twĩ komiti ya matha, he handũ aratũtwarĩte na niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo kana kuma rĩrĩa ndemenyire ndirĩ ndathiĩ handũ ta hau. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Ndahota gũtinda ngĩaria haha maũndũ maingĩ ma mũtungatĩri, no njuge kĩheo gitũ kĩa matha tũtigũkĩheana ũmũthĩ, twahota gũkĩheana ũmũthĩ tũkorwo tũrĩ ahũthũ na tũtikwenda gũkorwo tũrĩ ahũthũ. Kĩheo gitũ nĩ gĩgũgũkinyĩra, kana ũgũkorwo wĩrĩ muru kana ũgũkorwo wĩkũ nĩ gĩgũgũkinyĩra. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Thank you. Aya twĩ harĩ we wa Gacũhĩ warĩrĩrie pastro. Ndio mũrarora skati na no kĩrĩ na mũbuto ciama manjĩra atĩ njarie, ndikĩũĩ kĩrĩa gĩatũma manjĩre njarie, rĩu no nĩ ngũkĩaria. Nĩ gĩtĩo nĩo makũĩ wega. No gũkĩrĩ na ũru. Nĩ makũĩ wega. Bwana asifiwe. Rĩu nderwo njarie handũ ha pastro na nĩ mwĩrĩtwo maũndũ maingĩ ma Tino, ma mũtungatĩri Tino na bamĩrĩ yake na marĩa mũterĩtwo nĩ njũĩ na inyuĩ nĩ mũkĩũĩ. Rĩu no gũcomboria tu tuge nĩ tũtwaranĩte wega ta pastoral team. Twambanĩrĩirie nake rĩu ithuĩ twĩ na Jenny na Ken,
na nä må kä ona rä u ihinda rä u akoretwo gå kå nä atå mä te twamå rä rwo John na twamå rä rwo Grace. Må tikä hå re rå hä. Rä u tuge niä mwena wakwa na mwena wa timu ä no må tungatä nä atå twarä te wega, tå tirä na manegene tå ngä negena, tondå okorwo nä igeri iria twagä rwo nä kå rä hä rwo thä inä wa archdiconary nä atå rä hagä ra trip iria twagä rwo nä gå twarwo retreats, nä tå thiaga okorwo nä Mombatha, nä må iguaga rä mwe nä twathi Mombatha na ndarä atwä ra atä gå tirä mbeca, nä ithuä twä regagä ra arä a mategå kä hota, no nä tå thiaga. So we give credit where it is due. Bwana asifiwe. Rä u må tungatä nä atwä kä te wega, ona okorwo nä allowance iria twagä rwo nä gå kä heo cia kå hå ra nguo ici muona tå kä rå gama nacio haha ihå ragwo nä kanitha, ndarä atwä ra atä gå tirä, nä atå rutagä ra mawä ra macio mothe na tå gagä kena, na nä atå atendaga at a personal level, nä tå kenete. Bwana asifiwe. Koguo ithuĩ no kå hoera må tungatä ri Tino ihinda rĩega, na Ngai amå menyerere agä thiä kå rä må ru akĩheo a good reception. Toguo mwä rirwo nä DK å tungata wa må tungatä ri å koragwo challenging. Ta rä u å rä a å gå ka tå kwamba tå må ringithanie na Tino, tå må ringithanie na Gaciĩ, tå må ringithanie na Wakava, rä u tå rore harä a egå gä å ka cio nä arä rä u nake Tino rä okire noguo twakä må ringithania, tå gai tå thomaga tå gatwarana ũguo, nake atå ringithanie na arä a anagä tungata nao, akona Kaigai ahana, Jeni ahana, Grace ahana, Ken ahana, agakä ra må ndå å rä a å ngä må twe å rä a matungataga nake. No in all those, toguo DK egå kiugaga the sum total yagä å ka positive, tå gakä goca Mwathani. Rä u tå tikä thionete å ru, nä tå tungatä te wega na nä tå kenete so far, na tå gakä hoya Mwathani atå he må tungatä ri å cio gå ka agä tå kue wega o guo må tungatä Tino aratå kuä te. So we thank God for everything. Bwana asifiwe. Ngai amå rathime na mwä ke wega. Thank you, thank you. Må thuri å rä a tå rathurä te å kwaria handå-inä hakwa
nĩ atũgitĩrĩte na agatukinyia haha. Na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtangĩaga ũndũ angĩrahĩra Ngai, na twĩ mwĩmuto no mũririkane nĩ twokire mwĩmuto na tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. No Ngai arĩ na gĩtũmi gĩake. And we feel good to be at home. Mwĩmuto nĩ tũthondeketie arata, na no njuge inyuothe mwĩ very special to us. You have a special place to us. Tondũ Ngai nĩ aratũrathimire mũno twĩ mwĩmuto, tũragĩa na mũciĩ witũ, ndiratũrĩte itarĩ wĩra, ndĩragĩa wĩra. Na mũciĩ ũcio na nyũmba ĩyo tũrakire twĩ gũkũ, mũciĩ ũcio mũthaka, mũigua mwĩ karibu anytime. Kũu nĩ kwanyu, nĩ kwa mũtungatĩri wanyu, na to ũguo ndauga, you have a special place in our heart. The only thing ingĩenda kuga nĩ Ngai atũre amwendete, na ithuĩ tũtũre twendete Ngai. Ngai atũre foundation ya kanitha wa Mwĩmuto, atũre captain wanyu, and your strong anchor wherever you need him. God bless you all, na Ngai atũre amwendete. Goyo kwaria dakika ta 5 kana 7. Asanteni sana. Nĩtumana ciana citũ, na Ngai nĩ atũrathimĩte na anake angĩ, Sam, Kujeni, Tabitha, Eletoro. Nĩngũriganĩirwo nĩ kũgweta ũguo. Tokire gũkũ Tabitha ge kanini mena stano, rĩu ndĩmũramona. Na Ngai nĩ atũhete anake aingĩ aitũ, nĩ njũĩ arĩa monoka Kiambu nĩ mũmonete. Twĩna Fabian mathoma na Stanley kuma primary, na nĩkĩo mokire. Sam nĩ moki gũkũ mũno mena stano, koguo twĩna Fabian. Fabian say hi. Twĩna Sam. Habari zenyu. So it has been an honor kukuja kuwaona kila siku. We will never forget you. You have a special place in our hearts. Hi. We'll miss you very much as we go to another church. So thank you so much. Yeah. Asanteni sana. Hau niho twakinyia muthia wa session iyo ya kuhe mutungatiri iheo, na niĩ ndĩramũhoya o kaũndũ kamwe tu. O na twamawish wega tutikae kũnoga, tondũ tũrĩ onao wiki ĩno wiki ici igĩrĩ. Koguo angĩkorwo nĩ uma na kĩheo ũtekũharĩirie, kana kĩheo gĩtangĩiganĩra box-inĩ ĩyo ya thikũ, angĩkorwo wĩna kĩheo gĩtangĩiganĩra box-inĩ ĩyo, hatirĩ ndagĩka ũtangĩtũrehera nginya 31st. Mũtungatĩri Tino nowe ũracaina maũndũ mothe nginya mweri 31 wa Dithemba. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ no nyende mũtikanoge, mũreke tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩrĩa tũreheirwo nĩ Dr. Kebiko, please. Onakorwo mathaa nĩ mathiĩte mũno, rekei tũmuongerere onakorwo nĩ ithaa rĩngĩ rĩmwe. Asanteni sana. Mwĩhũrĩre irũhĩ. Mwathani agocwo. Nĩ twathiĩ wega mũno na ũhoro ũcio. Na rĩu tũgũcoka service-inĩ harĩa tũgũtigĩire. Na rĩu tũgũtigĩire rĩrĩ, gwĩ family ĩroka gũcokia ngatho, ĩgũcokagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkai nĩgetha mũcokie ngatho.
na nĩ niĩ njĩtagwo wa Gacuhĩ, no tondũ mũtungatĩri nĩ mũrata wakwa mũno rĩ, nĩkĩo ndeto icio cikarire ũguo. Viva ya Ngai ĩkorwo igũrũ rĩaku mũtungatĩri. Mwathani agocwo. Ndina arata akwa tuthiana nao mũcemanio, please ukai haha nĩgetha tucokie ngatho tondũ twagĩthondekete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũcokia ngatho, na tondũ kũringana na mathaa ũrĩa mathiĩte no tũgũhiũhania namo tondũ maũndũ mothe nĩ maitũ. Chairman nĩ ũkuga kaũndũ mbere ya tũkĩhetwo atina rwĩmbo. Atungatĩri na athuri a kanitha, Akristiano a St John mũrĩega. Tondũ ndĩrona niĩ no ni itarĩ wa ACK, njĩtagwo Peter Njogu Kamau kana ithe wa Kamau, na gwitũ nĩ Gĩtuamba, na ndĩkĩrĩ wa gũkũ kuma tene. Njĩragwo nĩ baba twokire gũkũ immediately after demarcation, koguo twokire gũkũ 1959 ndĩ kamwana kanini, koguo ndĩ gũkũ Mwĩmuto, no ngakena mũno ngĩona andũ arĩa othe njũĩ, tondũ ndĩmũĩ inyuothe, tiga ageni aya angĩ othe nĩ tũaine. Koguo nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ aya mũrona haha tũrĩ a mũcemanio twĩtaga kwĩmenya group, na nĩ twanjĩrĩirie o kahinda tondũ nĩ tũkĩte gũkũ maita mangĩ merĩ, tũthiangaga ona twathiũrũrũka twĩkaga maũndũ ma gwĩteithia, twathiũrũrũka tũgacoka tũgathiĩ makanitha-inĩ maitũ, nĩ kũrĩ angĩ a PCA, na rĩu niĩ naniĩ ndĩ wa Catholic alafu ACK, tũgoka nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho na kwenda tũkĩrathimwo makĩria. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ coincidentally tino akiugĩrwo ũhoro, tũkĩona nĩguo mũthenya ũrĩa mwega mũno wa gũka, tondũ korwo tuthiaga mũcemanio kiumia gĩa kana, and that would be Christmas Day. Oguo tũgĩcagũra mũthenya ũyũ tũtekũmenya atĩ tino nĩ mũthenya wake wa kugĩrwo ũhoro. Koguo gwĩciria nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũmwe tu, tũcoke rĩu tũkĩneane kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo kĩnini. I think mutapeana gift, tusome Psalms, and then alafu wakati munaimba watu wataleta, nitawaguide vile mtafanya. So wacha kwanza tuwaombe, and then alafu you can do the necessary. Turogame ithuothe nigetha tuthomerwa thaburi ya 100, and then alafu area dean ataombea this group. Kwa hivyo nyinyi mnili mpige magoti. Tuthome thaburi ya 100. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriai ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩanjĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Oya gĩkundi gĩkĩ kĩa kwĩmenya moko-inĩ maku, Mwathani ũtũre ũmarathimĩte, na matũre makwendete Mwathani witũ, ona matũre meyũĩ. Ũguo moka kanitha-inĩ waku gũcokeria ngatho Mwathani, na makũrehere iheo. Ngai ũromarora mabataro mao, na maũndũ marĩa marũgamĩtie mbere-inĩ yaku Ithe witũ, wĩtĩkĩre kũmarathima. Ũguo moka gũkwĩra nĩ wega Ngai, ũromatirĩra gĩthithi gĩa tha, onawe ũmeke wega. Ũmatũrie ngwatanĩro-inĩ yaku Mwathani, ũmatũre ũrũme-inĩ waku Jesu, na makĩria ũmatũrie kiugo-inĩ gĩaku Ithe witũ wa igũrũ,
na matũre mendanĩte awa mũthingu na matikanatige gwĩka wega. Ũrathime mĩciĩ yao, ũrathime mawĩra mao, ũrathime maũndũ mao mothe. Nakĩo kĩheo gĩkĩ marehe nĩ twakĩamũkĩra na ngatho Ithe witũ, wĩtĩkĩre gũgĩtheria na gũkĩamũkĩra ona gũkĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. God bless you so much. So tukiwa tukai chini and then alafu wakiimba hii group ikiimba, well yeah, so ikiimba tutafanya vile tunafanyaga. Najua kwamba wako na marafiki hapa, tutasidikisha and then alafu ile ndipo sasa tuweze kuwa tumeshukuru na wao ndio tuweze kubarikiwa. So please tuweze kufanya vile tunafanyaga, kushukuru kwa sababu na wao and then alafu tuweze kubarikiwa. tũgwĩka maũndũ merĩ hamwe. Nĩ tũkũrehe ikũmbĩ haha. Ikũmbĩ rĩa Ngai no mũhaka tũkĩrĩkĩre kĩndũ. Na mũhothi wa kawaida onaguo nĩ tũkũhotha. Koguo nĩ tũkũigĩrwo basket harĩa na mwena ũrĩa na rĩo ikũmbĩ rĩ mũrehe. Koguo gũka na indo igĩrĩ, mũhothi wa kawaida na ikũmbĩ ciũkanĩre. Githĩ tiguo? Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria tũkĩhotha na tũkĩrehe ikũmbĩ. Mũrehere mũtungatĩri ikũmbĩ haha na mĩhothi rĩ o harĩa twĩkagĩra. Warira ici nĩ ngatho. Nĩ ngatho ngũgũcokeria mahĩndĩ ĩrĩa niĩ wanjĩtire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ nginyanagia mũthĩ no ũndũirie wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna
nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ wanjĩtire, waigire ndũkandigate naithĩ. Nginyagia mũthĩ ũyũ no ũndũire, wĩhokeku waku nĩ nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ũnjũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ, na magai moka kangaĩra, ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo, ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Naguo wĩhokeku waku nĩnyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Elija ndungatwarwo nĩ hinya, athire agĩkoma kĩruru-inĩ, mũraika akĩmũhe irio na maĩ, akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ rũgendo. Wĩhokeku waku nĩnyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, amathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ũndeithie Mwathani ngũgocithie, hĩndĩ ĩno ndĩna hinya wa mwĩrĩ, irũrũkia Roho waku mwerũ, anyonagie riri wa matu-inĩ. Wĩhokeku waku nĩnyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ingĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa, ona njũĩ-inĩ ititinithania, ũnyitĩte guoko ndingĩmaka, ndĩmbũkaga guothe kũrĩa ngwenda. Wĩhokeku waku nĩnyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Indo ciothe njega baba ciumaga kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia irio tũhete twacokia kĩgongona-inĩ gĩaku. He iheo nyingĩ irutĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, o iria twambĩrĩirie nacio cia kũrathima mũtungatĩri witũ, nacio tũgaciga moko-inĩ maku ituĩke cia kũmũguna ona hake agĩthiĩ kũrĩa gũthiĩ gũtungata. Haha nĩ harehwo indo cia ikũmbĩ cia kũrathima andũ arĩa matehotete, nĩguo mahote gũ-celebrate thigũkũ mena gĩkeno. Nĩ tũgũkũria baba matu-inĩ ona ikĩ-distributwo, reke thiĩ karathime mĩciĩ ĩyo. Nĩ twaruta iheo cia kwĩyendera baba matu nacio cirathime, onacio igĩthiĩ kũruta na mbere kũruta wĩra wa gũtwarithia na mbere ũhoro waku baba matu-inĩ, tũkũria ũcirathime. Rĩu rathima guoko gwatambũrũka kũruta kĩndũ, mũndũ taima onake ũmũrathime baba matu-inĩ, nĩguo one ciake cia gwĩteithia, cia gũteithia bamĩrĩ yake baba matu-inĩ, na cia gũkũrehera. Rĩu tũrathime ithuothe, rathima mawĩra ma moko maitũ, ona kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩrambia rũciũ baba matu-inĩ, tũkĩarahũka gũthiĩ maũndũ-inĩ maitũ matiganĩte, ũgatũrathima. Na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo tũhanacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra gũcokeria ngatho. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ngumo njega yarĩhirwo nĩ arithi ambu mombire kwĩrwo ũtukũ gatagatĩ, nĩ mamĩiguire makĩroria mayo werũ-inĩ. Noel, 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 Kristo nĩ mũku wa Israel. Ikarai thĩ nĩ tũhoe.
ona rĩu Mwathani ũkawarie hamwe na ithuĩ. Tũhe hinya nĩguo Mwathani tũigue na tũthikĩrĩrie ũrĩa ũrenda gũtwĩra. Thank you nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe uma hamwe na ithuĩ, ona rĩu gĩũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya. Amen. Andũ amwe mũrĩega, Mwathani agocwo. Ndamaka nderwo atĩ rĩu ndingĩthiĩ kũrĩa pulpit, atĩ gũkũ mwendaga kuonwo nginya Amerika, na Amerika atĩ ndĩonagwo andũ me mwena-inĩ. Rĩu koguo ngũgĩikara haha ta mwarimũ, tondũ arimũ nĩo maikaraga gatagatĩ nĩguo arutwo makĩone wega. Thank you. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ no rĩu nĩ thaa 8 ngwenda thimu itũ ĩkorwo tũikare twĩ hamwe kana tũgwatanĩtio na Mwathani. Tũikare tũgwatanĩtio na Mwathani. Njokie ngatho itanagĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Tino, nĩ ũndũ wa kũndirikana. Tino tũtinamenya noka mwĩ mũto, na we wĩ mũnyaka tondũ mwĩ mũto ũcabĩte tamu 2. Na ĩno nĩyo ya mũthia tondũ nĩ mwamũpromotithia, kana tiguo? Thank you. Twamenyanire ona atarĩ ona mũtumia, na rĩrĩa ahikanirie tondũ akĩhikanirie gwitũ na kũrĩa Kanyarĩrĩ, ngĩkĩmwĩra nĩ agatuĩka Mũgĩkũyũ tondũ ũyũ nĩ Maathai. Na rĩu twerwo makĩte Maathai kana Gĩkũyũ-inĩ, ndinamenya nĩ ha. Koguo rĩu ũgĩakĩte Gĩkũyũ-inĩ ndũtuĩkire Gĩkũyũ. Thank you. Nake area dean, rĩu nĩ area dean wakwa tondũ kanitha wakwa nĩ wa Kĩahuria. Beatrice nake twamenyanire tene mũno rĩrĩa atungataga Ũthĩĩro, na kwao kwarĩ Kangemi. Nake hĩndĩ ĩyo arĩ kairĩtu konekaga gatienda arũme mũno. Twamwendete mũno, tũgĩtungata na kũu Ũthĩĩro twĩ nake. Koguo Beatrice, rĩrĩa niĩ ndaiguire atĩ nĩ wahikire, ndamakire mũno na akĩmenya nĩ true tondũ ahikire Eldoret, kana tikuo? Tondũ wahikire na kũrĩa Eldoret Rift Valley. Ono rĩu koguo rĩu nĩ kũmini nĩ aiguire tondũ ũrĩa atũrĩte eyohete, akĩona kaba agĩthiĩ kĩ o kũraya, na koguo twĩna gĩkeno nĩ gũkorwo rĩu twĩ hamwe tũtũranĩtie ihinda rĩu rĩothe. Thank you so much inyuerĩ because of your good leadership. Kũrĩa niĩ tũtwaranĩte, their leadership ĩkoretwo ĩ njega, na ũmũthĩ tũrakiugĩra ti na ũhoro tondũ nĩ atongoretie kĩ wega. Korwo gũkũ ũrarĩ oro ũguo kĩhongũio, Tino ndũngĩona ithandũkũ rĩu. Rĩu koguo ona wathiĩ Limuru ũtuĩke mũtongoria mwega. We want leaders of integrity. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mwega wa Tino, nĩ mũiguire mũndũ oiga atĩ Tino we ndarĩ maũndũ maingĩ. Nĩ Chege ugire ũguo, tiga rĩrĩa arakarĩte. Niĩ ndimũĩ kũrakara, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Tino ona ndiũĩ kana nĩ agakĩrwara stress, thakame ndĩgateng'era, tondũ we ndatindaga akuanĩtie maũndũ ta ithuĩ. Ona mũngĩmũruma ta arĩa mekugaga mathũra-inĩ, Tino athiĩ kwa mũtumia ũcio wake nĩ aiganĩire. Koguo rĩu gĩa that spirit ya kũhũthia maũndũ. Korwo ndahũthagia na arũmagĩrĩra Ngai, Ngai korwo nĩ ũrorio, korwo nĩ arakaraga Ngai-rĩ, tũngĩrĩ muoyo. Nĩ ũrĩa twanamũgera. Rĩu nake Tino agerete makinya macio, endelea namna hiyo. Rĩu ngĩkiuge atĩrĩ, ũmũthĩ niĩ ngwendaga ũhoro wa ũkoniĩ
atongoria arĩa mendaine. Na mũnjĩtĩkĩrio hanini hutie mwĩmuto kũrĩ atongoria aingĩ mũno atĩ ona kanitha ũyũ kũũgĩa nĩ tondũ gũkoragwo kũrĩ kĩ atongoria, na mũtongoria ũtendanĩte ndarĩ wĩra. Amwe atene mũno gũkũ na mũtimũĩ nĩ arimũ. Nĩ mũiguaga nĩ kwarĩ mwarimũ Baca, na ndiũĩ Acege magaga gwĩtwo Baca nĩkĩ. No Acege anjĩraga nĩ ndakabacanio. Kwarĩ mwarimũ Walter, andũ acio nangĩ, na nĩ kwarĩ Njiri wa Karago. Andũ acio nĩ matũmĩte ũrĩa mwĩmuto ũmũthĩ na acio angĩ ndikuga othe ĩhane ũguo. Inyuĩ mũrarũgama gũkũ nĩ ũndũ wa andũ kĩ? Acio nĩ watongoria. Na nĩ ngwenda kũmenya ũmũthĩ nĩ mugĩire ũhoro twĩ hamwe na Wakuru. Ithe Wakuru tiwe kĩrĩa MCA witũ ekuo. Ũcio tiguo ũtongoria, mũmwĩre ũguo kĩbiko nĩguo igire. Rĩrĩa tũroigĩra mũndũ ũhoro onake tondũ oimĩte gũkũ agakorwo kĩ kana agatũmana. Ona angĩ marenda ũtongoria mekuo. Gũkũ nĩ mũnyoneire Ndũngi wa Gĩthuku. Mũtumia tiwe githĩ mũtiguaga ona wahonoka ta kĩbiko ndũnahonokera mũtumia kĩ kana wahonokera mũthuri waku. Koguo mũtumia ikarora ũguo no ũthiĩ ũmwĩre ũtongoria no mũhaka agakorwo na andũ kana agakwĩra ũthiĩre na rĩu ndũnakiuga. Koguo arĩa tũgũthura next time rĩu mũmerage no mũhaka ongorwo nĩ wa gũkũ agakorwo hamwe na ithuĩ. Rĩu ngakiuga atongoria twĩna acio na tũkwenda andũ mendete andũ. Twĩnao rĩu arĩa mekuo ta Dr. Mungai wa Jimmy, no nga tũkĩrĩ nake haha. Ũcio nĩ arutĩte wĩra andũ amwe mũto twagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho. Ithe ndarĩ rafiki. Mũtikoige rafiki tondũ ndĩrĩ mwĩmuto ndĩrĩ thĩinĩ wanyu. Athiĩte harĩa onire kĩea, na rĩrĩa twaciarwo to andũ aitũ tũrĩtungataga, harĩa twatũmwo nĩho tũrĩkaga atĩa, tondũ twendete andũ na tũtithiaga gũtungata mĩtĩ, tũthiaga gũtungata kĩ andũ. Rĩu kũrakĩrwo atĩrĩrĩ, maathani rĩrirwo rĩrĩa inene kwĩ mothe nĩ kĩ? Nĩ wendani. Ona Acege ngĩgũcokerie ngatho hanini no ndũgetĩye tondũ ndoigĩra wĩho nĩ kwambĩrĩria cukuru. Ũcio nĩguo kĩ ũtongoria. Ambĩrĩirie cukuru agĩthomithie ona tĩri ũcio wĩ hao. Githĩ ti ciana citũ? Tũkwenda atongoria ta acio. Ũcio nĩguo kuonania kwenda andũ anyu mũkamekĩra ũndũ. Ti ekagĩre o mbarĩ ya Baca. Aciarirwo no ombirwo nĩ Ngai ekagĩre andũ a mwĩmuto na agagĩcoka akakĩambambatana hau ha kĩbiko. Ona ithuĩ no tũkĩendaga cukuru. Koguo nĩ ngenaga nĩ cukuru na ngakũgeithia twacemania na mbathi ĩhana tawe. Rĩu kĩũria kĩrĩ ũmũthĩ, atongoria nĩa na mahana atĩa? Mũtongoria no mũhaka ende kĩ? Andũ ona ĩrĩa thĩinĩ no agwetire kaũndũ ta kau akĩarĩria Tino, na tondũ nĩ twendete twĩke bĩcĩkũ. That is leadership. Leadership is influence. Ũngĩrega kũgucĩrĩria andũ ndũrĩ ũtongoria wĩnaguo. Koguo area ndini no ũratũgucĩrĩria no ngo gĩtũkinyĩtie mũico. Rĩu ũyũ nĩwe wanogio nĩ mwĩmuto, rĩu wenda gũthiĩ. Nĩ tũrĩkĩgayaga wendo wake Elimuru. Ndũreke tũrĩe wa area ndini haha. So mwathani arenda arĩa othe arĩa atongoria na inyuothe mũikarĩte haha, you are leaders. Mũtikoige atĩ nĩ kũgĩa nguo ta ici cia white atĩ nĩguo mwaga gũtuĩka atongoria. Mũndũ wothe wĩ thĩ ĩno
nĩ mũtongoria. Bwana asifiwe. Gwaku nũ gũtongoragĩria, githĩ tiwe? Nĩ mũrĩaga na mũkanyua, nĩ mũthomaga, ciana githĩ mũtithomithĩtie? Ũcio nĩguo ũtongoria. Na arĩa mahĩtĩtie hanini tondũ marĩ o kwao nĩ tondũ matirenda andũ ao. Wambĩrĩrie kwenda mũciĩ kĩ waku, ndũngĩnyenda ũtendete we mwene. Githĩ ona tiguo tũthomire? Twende Ngai na kĩ? Na ngoro citũ yothe, na ningĩ na muoyo witũ wothe, na kĩ kĩngĩ? Na meciria, na ningĩ gĩa kana, na hinya kĩ? Hinya wa gwĩka maũndũ. Ũtatomboretio nĩ Ngai ndũrĩ hingo ũkahotana. Twakĩrĩgĩrĩria kwĩrwo na wende andũ arĩa angĩ ta ũrĩa wĩkĩte atĩa. Rĩu andũ arĩa manyuaga mũno, na ndikuga mũtigakĩnyue tondũ nĩ mwendire kũnyua, mũtikanyuage kĩ mũno mũkariganĩrwo nĩ bamĩrĩ kĩ cianyu. Nĩ tũĩ mwĩ mũtoko tũrũaga na njohi mũthenya na ũtukũ. No ũrĩa wĩ kanitha-inĩ ũyũ kuma rĩu ũcoke kũnyua controlled beer. Iria andũ matingĩgĩtigwo na ndamera matige. Matikĩnyue mathimĩte nĩguo tũgakenaga. Kana tiguo? Koguo rĩu acio manyuaga nĩ kũrĩ mangeithagia twagĩcemania njĩra-inĩ. No ndũgacoke kwĩhitha tondũ nĩ ũkũnyuĩte na nĩ tũĩ nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ nyuaga. Ũndũ ũrĩa tũrenda gwaku nĩ kũrĩtwo na gũkahũnwo. Fees nĩ ũrĩhĩte gwaku. Angĩkorwo nĩ ũrĩhĩte gwaku, ũguo nĩguo tũrenda. Na rĩu ngĩkĩrĩkia ngwenda njuge only 5 qualities of a leader. Mũtongoria wothe ũrĩa tũthomire nĩ kwendana. Ĩyo nĩ namba 1. You must love other people. Number 2, tũkwenda kana mũtongoria wa bata nĩ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩku. Ũigĩrĩrĩku is integrity. Ũigĩrĩrĩku tithiaga kũrĩa bara ũgũage nĩ kũrĩo. Ũigĩrĩrĩku, you must balance yourself. Ona wĩ bara ona ũnyuĩte ũrĩa mũgima. Naguo wa gatatũ rĩ nĩ kwĩhokeka. Angĩkorwo ndwĩhokekaga gwaku, ona kanitha-inĩ ndwĩhokekaga, ona na kũu bũrũri-inĩ ndwĩhokekaga, andũ ta acio mũtikana mathure. Thurai mũndũ ũrĩa wĩkaga atĩa? Gũkũhokeka. Na wa kana rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wa ma, kana mũndũ ũrĩa waragia ma. Koguo angĩkorwo ndwaragia ma, ũmũthĩ ũinũke ũkagarũrĩre waragia kĩ? Naguo wa kũrĩkia rĩ, angĩkorwo nĩ twendete Ngai na ngoro citũ ciothe rĩ, no mũhaka tũgĩe wĩtĩkio, kana wĩtĩkio witũ ũkorwo thĩinĩ wa Kristo, ti thĩinĩ waku. Na koguo rĩrĩa mũndũ e mũtongoria angĩkorwo ndarĩ mũhonokie nĩ Mwathani, endwa kwa mwĩ mũto, kaĩ we nĩ ũtingiarĩte na nũngĩenda gũkua cuba nuthu, ona kĩondo wendaga gũkua nuthu kana kĩiyũrĩte. Angĩkorwo andũ a mwĩ mũto nĩ mũkwenda kũiyũra, endai Mwathani Ngai na ngoro cianyu kĩ? Mwaga kũhonoka mũrĩ o nuthu. Mwathani agocwo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia. Tumebarikiwa na Dr. Kefiko. Na mkiona akiwa soft, akiongea hivyo, nasikia 70s akiwa principal Kirangari, arari very harsh. Na the only person ambaye anajua vile Dr. Kefiko alikuwa
Ni church warden hebu simama. Na mama Shiko wa Kerofi. Nani mwingine alifundishwa na Dr. Kifika naidha wa Kamau na Mr. Kafudhia. Haya, wakiwa wamesimama hivyo, siku moja sijui ni group gani, sijui kama ni group ya kina mama Shiko ama ni kina, walienda Nairobi show bila kuomba ruhusa kwa shule. So wakati, it's a long story, lakini wakati walirudi nasikia kila mtu amewekwa 5 vizuri. Na so Dr. Kifiko, thank you so much for being a very good teacher, because kama haungeweka viboko hatungekuwa na wazee wa kanisa. Unaona wote ni wazee wa kanisa. Ebu tuambie kidogo, nyamaseni kidogo. Atwamwe muto ithe maana handike ithe matia komire na nä må DK nä expert wa maä ndegåka kå mwenjera no mwire tå rehere maä rä u mwagä thi må gä re waku nake arehe mbia å nä kå må tongoria. Thank you. Alikuwaje wakati alikuwaga shule, alikuwaga aje wakati wa shule? Okay, anyway, a story of another day. So God bless you so much. Asante. Tutasimama sisi wote. Nataka tu ku-appreciate mno kwa sababu ile support mumetupatia. Na vile church warden amewaambia kwamba si ati kwa sababu sijakuwa na weaknesses. And then a lot of weaknesses. Lakini mkaweza kunivumilia me as a person. Na mpaka sasa, because kama weaknesses ingekuwa ina leak kwa wakubwa singefanywa area dean, lakini mkanikafa. So huko nje kina area dean na kina Chidiko na bishop wanajua mtu perfect. So I've really appreciated you kwa sababu mumenivumilia, mukafunga macho kwa weaknesses zangu, mukaona potentiality yangu, na ndio tumeweza kuachieve zile goals ambayo tumeweza kuachieve. Nataka kushukuru kwa sababu ya my wife, kwa sababu ananiakaga on the toes. She does a lot of follow up. Na wale ambao wamework na mimi sometimes nachanganyikiwa, so lazima mtu anifuate kidogo ndio nifanye kitu, but my wife throughout nikienda nyumbani ananiambia kwamba did you do this. So thank you so much my wife kwa sababu ya vile umenisupport kwa ile duration nimeserve watu wa Memuto. I don't know kama Solomon ako mbali. Solomon maybe ako huko chini anatushughulikia, but ningetaka kushukuru kila mtu, but the very special person ambayo like singetoboa hizo miaka nimewahudumia ni mtoto wetu Solomon. Solomon was sent by God, because hii kanisa mkiona hivyo, it's not an easy church to lead. It's a huge church. Iko very busy sometimes, and the more it is busy, iko na a lot I process. Inaweza kuwa na request ya departments na many, so inaweza kuwa file, so kichwa saa zingine inachemka, na so kichwa yangu ikichemka na iharibike kabisa. It is only Solomon ambaye ameweza kujua vile atanihandle. Only Solomon kwa wale ambayo tumelead na wao. So because Solomon anajua kwamba ananiangalia, anajua kwamba I'm not a foodie person, ninapenda chai, ananiletea kachai kazuri, nina cool off. And then also Solomon amenipatia that space ya kushare. So toka share, and then he's so diligent, naweza mtext, tunaweza chat, nikimtext namwambia kimbia Wangige, and then alafu kabla hajafika Wangige na kukumbuka ya kwamba kuna another emergency in the church, anashuka kwa tatu anarudi. So he has been so much a very special to me. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki na vile mumeweza kunihudumia na vile mumeweza kunihandle. Reverend Jane wa Kifiko, nilikuwa nimeshikilia Kifiko, and then alafu Jane akakuja na amekuwa kwa kihudumu Kibiko, na kwa hivyo yeye ndiye atakuja kwa this parish as a vicar. She is very potential. Na mkitaka kujua potentiality ya Reverend Jane, ukipata nafasi enda Emmanuel Church Kibiko, it is not very far from here. Ameweza kusaidia that congregation, ameweza kusaidia hiyo high school inakuaga imeshikana na that nini, so she's a very strong leader and a very performing leader. Kwa hivyo mumsupport ile support ambayo mumetupatia. Of course she's a person of 1 hour with God. Kwa hivyo wale watu wanakujaga 1 hour with God, it is good news kwa sababu itaendeleaga. Na
ninajua kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo thank you so much, we don't have enough words ya kuwashukuru vile mumetufanyia a lot, na najua kwamba we are always indebted kwa sababu ya ile huduma ambayo mumeweza kutufanyia. Nataka kuflata kidogo. I don't know machozi zilienda wapi, lakini nikakumbuka ya kwamba throughout our lives, in all my traveling life, hii Jomo Kenyatta hii kulia tumelia. So anytime wakati naenda kuchukua flight, tuna crash tukiwa na my wife, tukiwa na watoto, and so tumestukia tu machozi zimeisha along the way. So Mungu aweze kuwabariki, tunawapenda kabisa. Tunajitia nguvu, it is not easy kuacha, lakini Mungu aweze kuwabariki kwa sababu ile support ambayo mmetupatia, na ninajua kwamba Lemuru is always not very far from here. Mtakujaga Lemuru, mtatukutaga hapo, na vile my wife amewaambia kwamba home ile ambayo mmetujengea it is just next door. Kwa hivyo anytime ukikuja Kiambu ama mkitaka kutoka hapa mkuja directly mpaka huko Kiambu, najua kwamba our doors are always open. Amen. Nataka kushukuru kwa sababu ya my area dean. You have been a huge blessing to me. Na I want to appreciate umenifumilia because sometimes I might be a bit stubborn, lakini ni maumbile, lakini umeweza kunifumilia, umetufumilia na Michael na ukatoboa. And you are a very strong leader. You are not a simple leader. You are a very strong leader. Kwa hivyo I wish you all the best my sister, na ninajua kwamba Mungu atatubariki pamoja na watu wa Kebesheko, pamoja na watu wa Kiahuria. Tumeshukuru kwa sababu ya vile mumeweza kukuja ku grace our occasion. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Thank you so much pastoral team kwa sababu tumesaidiana. Thank you PCC, thank you departments zote, thank you cell groups zote kwa sababu ya vile mumetu support. Tutasimama sisi wote, and then alafu before tupewe wimbo ya kumaliza service, tutapewa blessings. You know, the Anglican Church is a very interesting church. Because kwa blessings, Eriadini waja anja kama Dr. Kifiko hangekuwa, yeye ndiye angepeana blessings kwa sababu sasa yeye ni Eriadini na mimi ni Vika. But because of seniority in ordination, Dr. Kifiko yeye ndiye anafaa kupeana blessings. I don't know kama mnajua hivyo, because he's our dad in ministry, na kwa hivyo yeye ndiye atatupatia blessings, na najua Eriadini anajua hivyo. Na kwa hivyo tutasimama sisi wote, and then alafu atohe blessings, and then alafu ile ndipo sasa tuweze kupewa the final song. So Sunday, mnajua kwamba Joshua pia anaenda, alipewa parish, kanisa, it is a sub parish, iko just ukipita Kerigiti, ukipita Riafai, I can't remember the name of that church, lakini iko ukielekea kwa Michael. So yeye pia anatuacha, na tulitangaza kwa services zetu ya kwamba this coming Sunday ya 25 ndio tutampatia farewell, ndio tutampatia kwa heri. Kwa hivyo mkuje mkiwa mmejipanga. Thank you mnaidha wa Kamau kwa sababu ya kunikumbusha. Kwa hivyo mjiandae, and then alafu tutampatia send off on Sunday. Najua kwamba it is a Christmas day, lakini tutakuwa tumejipanga vizuri in very good time. Asante. Thank you. Mutungatiri ni undu wa kuhutagithe tikabange tengere. Rekei tuhoe. Inyuothe akristiano amwe muto na Rudins kana area dean na mutungatiri na marei leaders, Mwathani aromurathima na amumenyagirire. Mwathani aromũiguĩra tha na amutanahire. Mwathani aramũcũthĩrĩria na wendo na amuhe thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. Na rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Ithe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikaranie na inyuĩ inyuothe na gĩtwarane na inyuĩ inyuothe
na gĩtũranie na inyuĩ inyuothe kumagia ũmũthĩ nginya tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thank you. Igoro